Thutha wa rĩathani rĩrĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, honge cia ũgitĩri nĩ ciĩtĩkĩte gwethana na ndawa ici iria ciagagĩtie mbeũ njĩthĩ na njĩra nene kaunti-ini ya Nyeri. Ũmũthĩ rũcinĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Nyeri, maabitha a borithi kuma matũra mothe kaunti-inĩ ĩno nĩ monganire ceceni-inĩ ĩno na kũithũria atĩ gũgĩkinyĩria mathaa ma kĩroko, indo ici iria nĩ hamwe na bangi na indo cia gũthondeka ndawa ya Heroine nĩ cikũnyitĩtwo. Bangi ĩyo twanyita kana bangi ĩyo yuma haha, bangi ĩyo ti ũmũthĩ tu, bangi ĩyo tũmĩnyitĩte progressively, yani kahinda na mangĩ, ti ũmũthĩ wiki tu. Koguo tutikoragwo tukomete, no tuthiaga muthenya operation, no tuthiaga tondu thikũ ici twaugire tutirithiaga okurate, no mwaka ikoragwo intelligence led, tukamba kũgĩa na information nigetha tukabanga tugaikũrũka. Abitha munene wa rũhonge rwa Nakada Victor Okioma ũrĩa ũgũkinyĩtie ceceni-inĩ ĩno oigĩte borithi matangĩambĩka mbara nditũ ya ndawa ici, mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ megũthira. Tunataka tuambie Wakenya kwamba wanaposherekea wajiepushe na mambo kama haya. Bangi katika sehemu hii ya Central Kenya ndio jambo ambalo linahangaisha watu wetu, hasa vijana katika region hii. Ihinda-inĩ rĩu maabitha a wathani wa matũra arĩa nĩ hamwe na macibu na anini ao nĩ marutĩirwo mũkana wa gũtigithio wĩra ndawa cia kurebia cianyitwo matũra-inĩ mao kuma kũrĩ roboti ĩrĩa yumĩte Nairobi, na gũkorwo atĩ matũra-inĩ mao kũrĩ na wendia wa ndawa ici na njĩra nene. Chief nĩ arĩ na andũ ake a nyũmba 10 na nĩkĩo ndĩrama put on notice, tondũ ndikuona ũrĩa mũndũ agĩkorwo na information kuma Nairobi ahũrĩre thimũ na chief wakwa ndoĩ kana assistant na niwe wĩna nyũmba 10 kũu. Rĩu ndauga ũũ, chief wona ndanyita kana assistant chief ndanyita ndawa kana bangi gwake, amenye kaĩ no arĩkĩrĩa marũa, no mũhaka akarĩa marũa ma kũ explainĩra show cause letter nĩkĩ kĩngĩgiria ndĩmuoere disciplinary action aiko bangi yuma gwake na ndoĩ na mũndũ taniĩ nĩ njũĩ ka mũndũ wĩ Nairobi nĩoĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.